Thoko ĩno ya kĩrĩu ĩrakwo hakuhĩ na wabici cia cibũ wa Juja Farm na itanya rĩa kwarahũra wonjoria wa mwena ũyũ na kweheria onjoria arĩa mendagĩria indo ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara. Waki wa thoko ĩno ya Juja Farm ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. MCA wa Karimoni Godfrey Mucheke akiuga nĩ gũkorwo nginya na gĩceceni kĩa ICT. Na nĩ thoko nene nĩ gũkorwo ya ngoroba no mbere-inĩ tũkwamba kũmĩaka ĩrĩ ya thĩ twambe tũrehe onjoria makorwo makĩrutĩra wĩra gũkũ, na nĩ thoko ya tofauti mũno tondũ hamwe na gũkorwo atĩ nĩ kũrenderio nĩ arĩa nĩ traders gũkũ, mũtumia wĩna mwana wake ndarĩ mũtigaga nyũmba, twĩna handũ ha kũrerera ciana, handũ tũgũkorwo twĩna mũndũ wa gũtĩkĩra ciana kĩa, na wakerĩ ĩno to thoko ya kwendia nguo na ya kwendia indo cia nyũmba na indo iria ingĩ. Twĩna ICT center haha kũndũ kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩũkaga, wa mbere nĩ gũthoma, wa kerĩ makorwo makĩrutĩra mawĩra mao kũu. Onjoria arĩa mendagĩria indo ciao ibanda-inĩ makiuga ĩno nĩ tabarĩra ĩgũcenjia mĩrutĩre ya wĩra mwena ũyũ. Tondũ ona nĩ tuonaga kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa tũrathiĩ kwendia rĩ, ta tũngĩthiĩ tũhobanĩrio nĩ mũtino. Rĩu rĩrĩa atwĩciririe akiuga nĩ agũtwakĩra thoko rĩ, tũkĩona mathĩna mau nĩ magũthira na tũgakenera Ngai. Na ndĩ mũkenu tondũ nyendagĩria bara, baithĩ ona ngari ya mũico harĩ rũgama kĩbanda-inĩ gĩakwa, koguo njikaraga ndĩ maitho. No for now ndĩ mũkenu tondũ mheshimiwa witũ MCA witũ Bwana Mucheke nĩ atwĩcirĩtie meciria mega na mathayũ. Ngoiga Ngai amũrathime tondũ thoko nĩ aratwakĩra. Aikari a Juja Farm makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa ona maugĩte nĩ turĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari mwena ũyũ. Mimi huwa napea nyumba maji, niliambia hii nyumba ikibomoka ni mimi. Wa mbere tũtirithiaga thoko kũndũ kũraihu, tũrĩũkaga o gũkũ na tũkũrie gũkũ Juja Farm tondũ Juja Farm nĩ rarĩ thutha mũno kwanza itarĩ na thoko, na kaũndũ kangĩ bado thibitarĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja Farm, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ.